Kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gĩa gũthũrima ũrĩa mũkenya angĩkinyĩrio motungata ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa magĩrĩire na thogora ũrĩa wagĩrĩire, kĩrĩa kĩrathiaga na mbere mwena wa Makueni na kĩrarehete hamwe anyiti itemi kuma sekta-inĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩkinyĩte mũthia. Mũthenya wa mũico ndereti nditanditũ ĩrĩa ya kũrora thogora wa insurance, andũ othe metĩkanĩire atĩ nĩ harĩ na bata wa gũkinyĩria akenya insurance ĩrĩa yagĩrĩire na thogora ũrĩa wagĩrĩire, thogora ũrĩ ndereti ĩrĩa nene yuma metha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Pay this monthly subscription of 500 shillings or 6,000 in a year and you can access services. Matarajio yetu ni kwamba subsidy haitakuwa ya kiwango kimoja. Kuna familia ambao pengine watahitaji usaidizi mwingi kushinda familia zingine. Ati kuga nĩ tũgũkinyia andũ othe makona NHIF by 2022, kiwango kiu kia andũ arĩa matakĩrĩ mawĩra-inĩ nĩguo ũkorwo wĩra ũrĩa mũnene, na nĩkĩo tũrateithĩrĩria thirikari ta AMREF gũthiĩ mĩciĩ-inĩ gũcainithia andũ NHIF na kũmatarĩria nĩgetha ona ciũria iria menacio magacokerio o hau hau, na magacoka makamenya ndĩna kandi ĩno rĩ, nĩ thibitarĩ kũ ingĩthiĩ, mwana arwara rĩ, ngahũrĩra ũ thimũ. Ũguo nĩguo tũreka. NHIF ĩrĩ kambuni ĩrĩa ĩraheana insurance kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria, amu kwĩ watho ũgathĩkĩtwo atĩ mũndũ wothe akĩandĩkwo wĩra no nginya akorwo eyandĩkithĩtie na NHIF. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo kana arũgamĩrĩri a rũhonge rũu nĩ mendekithĩtie atĩ mĩtaratara mĩandandũku ya gũtigĩrĩra atĩ akenya aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ maingĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ, nĩ morĩtie ĩgathĩkwo na makoria thirikari cia kaũntĩ iyũkie ikinya rĩu na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe marenda kwandĩkwo wĩra thirikari-inĩ icio nĩ maingĩrio mũtaratara-inĩ wa NHIF. We are employing the county governments to that effect if they can pass legislation to the effect that any person who is undertaking business in their counties must obtain a certificate of compliance from NHIF. Katika kongamano hii kumekuwa na watu wale wanajua mambo ya afya sana, na nafikiri kila kitu chote tumesema ataelezwa na kitakuwa ni cha manufaa katika kuunda mfumo huu wa matibabu kwa watu wote. Ndama rĩu nĩ irĩkĩtio kũrekio thĩ na gĩbarũa rĩu nĩ kũrĩ thirikari cia matũra, thirikari nene na nyiti itemi sekta-inĩ ĩno kuona ũrĩa mekuoya mĩtaratara ĩno mamĩrutithie wĩra nĩgetha mũkenya handũ arĩ akorwo akĩamũkĩra ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na thogora ũrĩa angĩhota kwĩrica. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Makueni, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.